Thikũ nini mbere ya bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ, arĩmi arĩa memathagĩra umithio kũhĩtũkĩra ũhandi na wendia wa mĩũngũrwa ya mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahoete gũkuruhanio tabarĩra-inĩ ĩno. Na nĩ tũhandĩte natharĩ twĩna mĩtĩ makĩria ma 100,000. Tũtirĩ tũrona thirikari ĩgĩũka gũtũgũrĩra mĩtĩ ĩno, na ona kĩeha nĩ atĩ no tũgĩkinye mũthenya ũcio wa thigũkũ kana mũthenya ũcio wa kũhanda mĩtĩ, na mĩtĩ ĩno ĩtigwo ĩtarĩ mĩhande tondũ tũtirĩ tũrona either county government or national government magĩũka kwetha mĩtĩ ĩno nĩgetha maheane. Mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi aya mahoete gũkuruhanio namo nĩ wendia wa mĩũngũrwa hamwe na ũhandi na ũramati wa mĩtĩ ĩno icigo-inĩ itiganĩte, wĩra ũrĩa maugĩte no mahotane naguo na magirĩrĩrie kwaga gũkũra harĩ mĩtĩ ĩno. Ndĩna makĩria ma mĩtĩ 100,000, na no hoe thirikari ihinda rĩrĩ rĩa kũhanda mĩtĩ, ĩyo nĩ public holiday ya kũhanda mĩtĩ, no hoe thirikari makorwo makĩngũrĩra mĩtĩ. Hau twĩna gĩthaka kĩ haha gĩgwĩtwo Lariak Forest, nĩ kĩahĩire gũtitũraga mĩtĩ, kũu nĩ tũ bushes tũnini mũno tũtangĩteithia mũndũ, no korwo thirikari no ĩtũteithĩrĩrie ĩtũgũrĩre mĩtĩ ĩno, no tũhote kũhanda kũrĩa na tũmĩtungate. Kũringana na arĩmi aya, ona gũtuĩka honge itiganĩte nĩ ciĩrutanagĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, namba nene ya mĩtĩ ĩno wacokaga kũma na kũrĩra kumana na gũtiganĩrio thutha wa kũhandwo. Kũhanda nĩ handagwo, no rĩu ĩkaga mũtungatĩre tondũ mahanda nĩ ĩcokaga ĩgateanĩrio, tondũ nĩho tũngĩũria korwo thirikari no ĩhote yandĩke yuthi ĩhotage kũbuatĩrĩra mĩtĩ ĩrĩkũ ĩrĩa wona yahandwo. Tũraigua rĩu ta mũthenya wa Monday nĩ wakorwo kũrĩ na ũhandi wa mĩtĩ, ũrĩa tũtoĩ kana nĩguo tũgũtũra tũhandaga, tondũ o ta mũtugo nĩ tũtũraga tũhandaga o mwaka o mwaka, ũrĩa ũcokaga ũgatuĩka wĩra wa tũhũ, tondũ thirikari nĩ yatũteanĩirie ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ. Kuona ũmũthĩ nĩguo mũthĩ wa President William Ruto kwarĩria mũingĩ akĩheana harĩa thirikari yake ĩkinyĩtie maũndũ, arĩmi aya nĩmorĩtie President kũheana ũtheri wa ũrĩa thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 ta ũrĩa yeranĩire. Ihoya ritũ nĩ atĩ thirikari kana o andũ kĩũmbe kana any organization moke matũgũrĩre mĩtĩ ĩno nĩgetha rĩtana rĩa thirikari rĩa gũkinyia mĩtĩ ĩyo bilioni kana mirioni cigana ũna moke matũgũrĩre nĩgetha ĩ-distribute kũrĩ andũ mahote kũhanda nginya arĩa me mataũni-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.